Yes, thoko. Thoko. Na titaye komba. O ti thoko ya market. Asa. Yari horo wa thoko iria ci no rugongo fans drive cietagwo thoko. Fans drive. Na thoko muno ni synonymous na arambe cia kanitha. Muno ni cietagwo thoko. Tau hena harambe ya muthemba ungi nditagwo thoko. Thoko sana ikorwo kanitha-ini. Na ngwiciria yetirwo thoko tondu idea litari andu mareha farm produce. Cigakendio ikagenerate money. Yes. Na kanitha iria ciaketwo na farm produce ni cia tene muno. Oigua kanitha kiro ino ya kuona macani. Yes. Ya kuona kahua. Yeni. Ithoko nacio ri ni ikirio shenanigans ciacio. You see again. Na nĩ tuwe nĩ karenjago mũndũ arute kĩrĩa arahota. Yes. O mũndũ ethwaga harĩa gwĩkinyĩra. Rĩu expressions ta wa ndururu wake wa teni wa ikũmi. Never mind gũkĩragwo ũigua mĩario ta kĩanjagio maĩ nĩkĩ nĩ ihĩnyene. Akĩigua roko shash nĩo megũtũhingũrĩra thoko itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũndũ ũkũmenyaga ena mũgeni nĩ amũrehe haha mbere. Akaigua tũtĩ tũrĩa twa the synonymous blue plastic chairs. Yes. And ito confetti. Iya andũ mekĩragwo ngingo mũcaino. Yes. Nĩ ũcoka ũkarĩa mũndũ wona ageni othe magĩko. Ũrokorwo wĩna kwanja wĩkĩrĩte t-shirt ĩtarĩ kola. Yes. Nĩ ũkũrĩaga. Nĩ ũgũtangaga. Kaigua thengio mũno. Na mũhũye nyina wake cia rũhĩ. Nĩ muona rita rĩa tũrehere ageni ana. O rathiĩ nyitĩte ageni aku moko rĩ. Bonga points yaku nĩ ciambataga itũra. Muno. When people think you know people, they somehow treat you with more respect. Yes. Limit yaku ya ngombo rĩ nĩ ongererekaga. Na rĩmwe rĩ andũ arĩa ũtara expect nĩ ona magucia mũgeni mũkarigwo. How did they even communicate? Okay. Nĩ wandebũra warehe karungu. Tang'wa. Tatiga. Na no mũndũ muona haha igua arathire wabici aramũtindĩrĩra. Aramũtindĩrĩra. Na kũratuĩka nĩ egwĩka atĩa? Nĩ agũka. Na nĩ mũkũmenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atũreheire wa marũa haha. No na ti mũndũ wa rũgongo rũu. Na agĩtũrehera mbia. Mbia wega. Rũciũ rũngĩ ithe ndegũtũrehera nginya ũria ahĩndĩ ya mbeca ndebiki kana tuori. There are some people in the rural area. They are very connected, but some of those connections never work their way. Nuona ni arehe mũndũ ka ũyũ ũri agĩkorwo arutĩte kabogo kũ moya-inĩ atĩa wasiri. Ndarathi na ihenya wasiri ti ũrĩa uga atĩ nĩ kũhĩtũkĩra. Ndarĩ na ihenya. Mbeca gĩakĩanjia kũrutwo hau nao nĩ hekagwo kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit, specially nĩ rural MC. You see, makiugaga mũndũ arute kĩrĩa nakĩo no the nĩ aigananu. No MC haha mĩtamũkĩre-inĩ nĩ ũmenyaga nĩ a profile mũndũ fulani. Ona he mũndũ ũrutaga ndũĩ ũkaga MC haha we mũgongo ũkoragwo wonĩtia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ. Yes. Hebi ũruta akũgarũra. Ũyũ nĩ mũramuona. Rũgama haha makuone wega. Ũyũ especially anake athomera haha mĩcukĩrĩre etagwo KTTI Kagema Technical Training Institute. Na tũne mbeca mũgũithĩriai 10 rĩngĩ na rĩngĩ ngiri 50 no tano ngemikaga igũrũ. Yes. Ũyũ akacio nake nĩ kũgarũrwo akegarũra akagakũmbakwo hapa. Thank you, Wadorongo. Thank you very much, Wadorongo. No cio uroka na mbeca nini akona terms. Aba akaigua inamĩra ngwire.
ukamutabania magana maya mere ndumirwo ni wa Rispa na utangathe uguo abotangathe icio ici nacio ri atumirwo ni wa Rispa na magana mere ruheni thank you ici nacio ri warea ni riga gututhwo ni njau agwa ndekuota ukinyanagira magana maigana matano maya tangatha icio atumwo ni warea na matano karuheni na inda maikiriria ici nake aturehera magana cigana ni mugwanja magana mugwanja nongerere 5 ici nacio ni cia gacucu gakwa getagwo Miri kane ana pepte gacucu gake Miri thank you nae kado ya uri roka hau ri ni ukata attention yao ya mutabania na he mundu uka ndukambe kuneana we ai gathuke mundu DJ Samba wekio rwimbo rwa wake mumenye muthi guku ni guke ti guke Rurodin aya tamugemie rwe hau aba agwika kindu ito riri obligation ya kumatia ke ndangikurulirio guo othe uguithie ndau twari na gathuki uyu kuria Kinyona Harambe na ndirakwira kundu kuu ciana cia Sande ni imwe ndaritwa ungiona gathuki guku kanitha ni twagita thank you very much ni atunengera mbeca ngenenge ciringi ngiri 8 kwani na rungi ni njui ni akurira wa kirumba haria aihurie baoni iyo ayo kauga thuki aki muthoni wa wanja mu mabuku no gukirite ku ihinda riu riothe mwikire rwimbo ruria rwa Sarakei thie haria uke na rwimbo no they profile kaza kaigwa he andu maugagirwo atiriri thank you na raini tengere acio nĩ andũ oĩ na nginya no amathime na maceci kĩmondo kĩrĩa mangĩruta ona kwenda uga Jothaya mbeca nyingĩ cio nĩ koini koini matitaraga mbeca cia mabati matitaraga thank you Grigorio mbeca nyingĩ wacoka woka mundu riu kuu itura ritakuwa no ritu mundu weo he just hoovers around na niramenya no kuririo thutha kundu guku ni guke nginya kibare haha ni atune mbeca nyingĩ riu tondu na ritura nĩ rĩmũĩ ũcio nĩ kamũrũrĩria rũhi na ngemi wega biũ ti kũruta mũno but because I know who he is the persona mbeca ingĩ na kairetu wĩtagwo atĩa kana kau nĩ ũkwenda kuga ndatũmwo nĩ baba ekũ baba wanyu haria nja kairetu gaka na ndauga karie tondu niwona kanyitete ngiri neigana anyu mwihokagira ciana mbia na nĩ igũkinyia thengio kairetu ngiri ĩmwe rĩu bamĩrĩ cia Nairobi ũkoraga maunanagia mbia mũthuri mũtumia na ciana ciao thank you very much ithe wa Irene nĩ atune ngiri 100 thank you nyina wa Irene nake nĩ amũikĩrĩria na 20 ciana ũyũ nĩ watuĩte guka ũyũ nĩ guka witũ nĩ cigana nĩ how much 5,000 of her ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mũkũrũ another 5,000 ũyũ ndaramenyania wega nĩ mũnini mũno thank you gemeriai andũ acio bamĩrĩ ĩyo yarũgama yothe na nĩ ngwenda please nĩgetha tũthiĩ na mũtaratara
hado tutukanite muhiriga raira-ini mwena uyu muigirwo kiondo those MCs can character, you know, develop you. Avoko. No menya ni mamenyaga mundu hothe urutire bia nyingi ni akuia makaga. Yes. Riu guoka indo cia camba ikiendio ri. Yes. Ndagutinda akiururia marenge kuu na nduma. Ona kwa andu matwaragirwo kindu gia camba ukaigua nginya riu uyu urenderio akamu confront urane thibinaci hire kio ne ageni aria me hari yo mwamire kuraihu thibinaci ciurite gwitu mugunda ndirahira thibinaci ori tare mbere nere irony na calcium Niaguru ni wa Samu na Mary. Thank you. Nduma citwarira wa Devu na twana tuu twake umere icio nicio nduma nje matire mona na muthuri ucio mugeni marigainie maunanie makune mundu ngiri hindi oraina makondo-ini ona ndara muria bei twarira ngania umwire akune ngiri marigo o ni ucuru maingehio curu tofoto totano netogorero ciana cia sande utikwendia kamwe ngoni tune ngiri igiri tune gathuke tune ngiri icio igiri twaya ciana cia sande. Thank you very much. Thank you. Ni bocho bocho citi muhere gocio uma ho wa mbere ino ni Roskoko Farira wa Jeremia mwetie 500 mboso ne cigana oka nyita mboso ici nice wongerere wa Jeremia ici nacio negere mutumia uyu mwamwita ati uyu mujaruo wa modi ba modi amenye munenake akune ngiri. Yes. Thank you. Marenge ne kwende irenge ona rio rikoragwo kimera irenge yari kora we ko twahire iye mbere kihumbira nginya amathaba ona irenge kwindi okora irenge rikirite rianyeragia ndu thoko-ini take uyu ari mundu anyitithanirio matatu wanya mundu ina ngenge. Yes. Acoka koya riu chufa ya KCG nja ina iria muzinga muhumukia no kanderegitwo mawira-ini ma mucii. Yes. Uka exercise herio na mwitha. People don't judge. Ona rebo rio ha. Yes. KCG nja no ina iria please riri rikamirwo muthi rucini wa macaria niria thaa cigana niria rucini koguo no gutherukia no utherukirio guku uthi nario twarira uria wena akenge haria mwamwita aretwo Patrick ucio ni muka ucio ni muka marigai matwarire acio kana ni kega iria ria ng'ombe. Yes. Ni riega ria kararuta magego mutwarire akune 500 kana akiihorio 5 ihorie 5 kana iria ringi iria ritinyotokagwo muongerere ukaheo riu rina kibao ugatukanirio ugakokterwo Kenda na 52. No, it is a lot of work. A lot. Any MC ne edito haida. Tiho No, every MC has their strength. Na oro na ngera mwiruri wako muthaini.
Muiruri wako muthai hi ucio nginya andu ni makombaga. It's a very good MC.